icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Kanja erĩte kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri atĩ marongoreirie gũtabania mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria mweri ũkĩte nĩguo kũihũria ithenya rĩa maabitha 4,500 arĩa matigĩte wĩra kumana na mĩthingi ĩtiganĩte. Maura Wagunya ena riboti ĩno. Munene wa borithi Douglas Kanja akinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri gũtetera na gũtheria ũrĩa maharĩirie gũgatabania mĩhang'o ya kuoya makurutu erũ a borithi. Wona mahĩtũkirio bajeti ĩrĩa marabatara gũtabania mĩhang'o ĩno kwambĩrĩria mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Kanja akĩĩra kamĩtĩ ĩno atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku matihotete gũtabania woyanio wothe wa makurutu a borithi, ũndũ ũrĩa matigĩte na ithenya inene rĩa makĩria wa maabitha 4,500 a borithi arĩa matigĩte wĩra nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Noguo bata mũnene wa gũtabania mĩhang'o ĩno mwaka ũyũ mbere ya kwĩhĩrĩria gwa ithenya rĩrĩ. For the last 3 years, we have not carried out any recruitment. And for that reason, our numbers have gone down because every year we lose officers for various reasons. Retirement, natural attrition. Kũringana na Kanja, harĩ maabitha ya 4,500 a borithi arĩa matigĩte wĩra ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, maabitha 1,260 a borithi nĩ gũkua makuĩte marĩ wĩra-inĩ. Maabitha 326 magatiga wĩra na njĩra ya kwĩyendera. Rĩrĩ maabitha a borithi 289 mabutĩtwo wĩra kumana na itũmi itiganĩte cia kwagarara watho na mĩtaratara ya borithi. Those officers who have left the service for various reasons, as I've indicated, they are around about 4,500 officers. So we need to replenish that number. No mĩhang'o ĩno ya kũihũria mathenya maya Kanja augĩte ĩrĩ ũgwati-inĩ mũnene angĩkorwo mbunge ya bũrũri ndĩkũmaihũrĩria ithenya rĩa bajeti ya kuoya makurutu aya, kuona marabatara mũigana wa ciringi birioni 3.3 gũtabania mĩhang'o ĩno ĩrĩ yothe. No ĩndĩ mbunge ya bũrũri ĩmagaĩire mũigana wa ciringi birioni 2.9 gũtabania mĩhang'o ĩno. What is the total requirement budget? The total requirement is to do the 10,000. Intended 10,000. To recruit and train 10,000. Yes. We need 6.3 billion. Okay. But what has been provided for is 2.9 billion. So we are down by around 3.5 billion. Mĩhang'o ĩno ĩrongoreirio kuoya kurutu 10,000 kwambĩrĩria mweri ũkĩte na harĩirio gũgatabanio sub-county-inĩ ciothe iria ikũrĩkanĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra gũtirĩ gĩcigo gĩgatigwo na thutha mĩhang'o-inĩ ĩno, Kanja akĩĩranĩra gũtigĩrĩra ũigananu nĩ ũgathingatithio na njĩra nene. At the end of the exercise, we must ensure that all the locations are well represented within that recruitment center. The gender issues are also well represented within that recruitment center. Kĩũria kĩgiĩ ũheani wa mahaki na ngukumĩrĩa ithiaga na mbere hĩndĩ ya woyani ũyũ wa makurutu na kũrĩ ũguo nĩkĩyumĩrĩria na njĩra nene. Kanja akĩĩranĩra gũkorwo nĩ agathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩrĩra ungumania ndũkeyumĩria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, harĩ hamwe na kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kuoya na ũndũ ũrĩa na kũrĩ ũguo ambunge mekĩrĩire nganja. We deploy EACC, the media, IPOA, and the other observers. Integrity declarations by officers, also anonymous reporting tools, and strict disciplinary and legal actions to be meted out to all those who can be found to have been part and parcel of corruption and bribery in the exercise. Ngirivotera Kameme TV, njĩtagwo Maura Wagunya. Na tukĩmũrĩka riboti ĩngĩ, etĩkia kanitha-inĩ wa ACK St Matthews Mutithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga matigĩtwo na kĩmako thutha wa ekinaĩ kũingĩra kanitha-inĩ ũyũ na gũtiga marĩa thakramedi na manyũrũrũkia na ndibei na methera na piano ya ciringi 100,000 kũringana na Eliud Githaka ũrĩa nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ. Mathaini ma utuku niguo ekinaĩ aya maratuire dirisha na kuingira kanitha-inĩ ũyũ, gĩko kĩrĩa matarĩ mona rĩngĩ.
Atongoria na arũmĩrĩri kanitha wa ACK St Matthews Mũthithimo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũmũthĩ mokĩrĩe matũngwo nĩ kĩmako thutha wa kanitha ũrĩa mathomagĩra gũkorwo bunjĩtwo nĩ ekinaĩ. Ekinaĩ maratuire dirisha ya kanitha ũyũ nĩguo mahote kũingĩra na kũrĩa marathire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa ndibei na thakramenti cigagwo na maretuga nacio. Kwĩ mũthenya wa iyo ici nĩ mokire na makĩia na ũndũ ũrĩa bani mokire magĩtua dirisha nĩ meire piano na kaũndũ karĩa gakũmakania mũno matiarĩ na iganĩra na kũiya piano. Nĩ mathire thĩinĩ wa kĩgongona kwarĩ na ndibei yatigarĩte ona mĩgate ĩno ĩhũthagĩrwo ya kĩathi, so andũ acio nĩ manyuire ndibei yothe na finally magĩcoka makiuma na piano. Andũ makaingĩra thĩinĩ wa altar magoka kwambĩrĩria kunyua ndibei na kũrĩa gĩathi. Hiyo sio jambo ya kawaida na tunaikemea kabisa katika jina la Yesu. Eliud Gĩtakore nĩwe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ augĩte thutha wa ekinaĩ ya kunyua ndibei na thakramenti maracokire gwĩthara na piano ya kanitha ya mũigana wa ciringi 100,000. Gĩ kanitha ũndũ tũtiraguoya na ũndũ mũhũthũ nĩ tondũ this is the second time kanitha kũiywo na nĩ tũrakũmithio ũndũ ũyũ biũ na tũkoiga uyo setani acindwo kabisa nĩ tondũ injiri gũkũ no ĩrathiĩ na mbere na kwĩna andũ angĩ marenda gũtũcokia na thutha. No nĩ tũhoete mũno na tũkera andũ a Kristiano moke tũnyitane tũhoe nĩgetha ngoma ĩno ĩrenda gũtũnyarira ĩtuĩke ya kũhotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atongoria kanitha ũyũ maugĩte nĩ ũndũ matarĩ mona kanitha-inĩ ũyũ na kaingĩ mamenyerete ũici wa macini no ti indo ta ndibei na thakramenti iria ikoragwo ihetwo gĩtĩo harĩ gũtabania magongona. Ndĩrĩ ndaigua ũndũ ta ũcio atĩ kũna andũ makoretwo maingĩrĩte kanitha na magoka makarĩa sakramenti kana makanyua ndibei. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo kũmithio mũno tondũ onacio marekire ũguo. Ũndũ wa mbere nĩ ndĩngiuga tokorwo no mahote gũcokia keyboard ĩyo ya kanitha tondũ nĩ keyboard yagũrirwo mbeca nyingĩ mũno, nĩ ya kuma 100,000 kwambata na arabu gĩko kĩu marekire ya kũnyua ndibei na mangĩũka kwĩ mũtungatĩri no amahoere na macoke makwĩrira. Mũtungatĩri wa kanitha ũyũ Kezia wa Mũyũ nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga nĩ ũndũ wa gĩconoko kuona nginya ũici ũtambĩtio kanitha-inĩ. Kwenda gũkondemn gĩko kĩu na strongest words possible na ku discourage mũno ũhoro ũcio wa andũ kũingagĩra kĩgongona-inĩ kĩa Mwathani na kũiya, na tũmere nĩ wega gũtĩa kĩgongona kĩa Ngai na nĩ wega kanitha ũheo gĩtĩo na mũno makĩria nĩ wega andũ maikare metigĩrĩte Ngai. Gĩkĩ tikio gĩko kĩa mbere. Last year twarĩ na incident yote ĩno magĩũka magĩtua dirisha na makĩiya mũcere ũrĩa warĩ kuo kanitha-inĩ. Koguo nĩ tũkwenda ku discourage ũhoro ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Na nĩ riboti ya kũmakania. Andũ othe arĩa maihũrĩtie kwĩgwatĩra nyũmba cia Mukuru Estate nĩ mambĩrĩirie kũingĩra thutha wa kũrĩkia kũihũrĩrio mũtaratara wothe mũtambo-inĩ wa Boma Yangu. Gũkũ amwe ao makĩonania kwaga kũiganĩra na nyũmba cia bedsitter, kuona amwe maihũrĩtie cia one bedroom. Oho nĩ maugĩte thogora wa ciringi 640 harĩ nyũmba cia bedsitter nĩ wa igũrũ mũno ũkĩringithanio na mwakire wa nyũmba ici. Rĩu makĩenda thogora ũyũ ũgũithio nginyagia ciringi 450. Oho thirikari ĩharĩirie kũmakĩra rĩrĩa mũndũ aremererwo. Wangui wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Aikari a Mukuru kwa Njenga, Riara na Marigo-inĩ South B arĩa maihũrĩtie na makĩhĩtũkio kwĩgwatĩra nyũmba cia thirikari cia raithi marokire nyũmba-inĩ ici cia Mukuru Estate nĩguo o mũndũ aingĩre nyũmba yake na nengerwo cabi.
Ngoroba ĩno ĩrĩa ĩrĩ na nyũmba 198 ciothe rĩu nĩ cihũrĩte, arĩa maingĩrĩte nyũmba-inĩ ici magĩtarĩria mamwe ma moritũ marĩa marĩ namo na kuona marĩrĩhaga mbeca irĩ igũrũ gũkĩra ũrĩa mararĩhaga nyũmba gĩcagi-inĩ kĩa Mũkuru. Nĩ morĩtie thirikari ĩharĩrĩrie kũmakirĩrĩria rĩrĩa maga mbeca cia kũrĩha mũico wa mweri, makiuga kũrĩa maraumire ene nyũmba nĩ maramenyerete kũmakirĩrĩria. Nikiteleza kidogo hata nikishindwa kulipa rent, wanivumilie nitalipa. Ukweli mahali mimi nilikuwa landlord alikuwa ananielewa. Nikipata nampea na nisipopata atachukua muda tena ndio anikujie. Na tena hakukuwa anakuja kunipishia kwa mlango. Jua alikuwa anaisha anajua venye mimi na hustle. Landlord hajawahi kunikujia kwa mlango, hajawahi nitolea vitu nje. Amwe makiuga maihũrĩtie nyũmba cia 1 bedroom no rĩu mahetwo nyũmba cia bed sitter iria nini makĩria, kuona amwe marĩ na family ya andũ 7 ona gũtuĩka kũrĩ na mweke wa kũheo nyũmba nene cia 1 bedroom kũrĩ arĩa megũkorwo na ũhoti wa kũirĩhĩra. Mimi nilikuwa nimejaza 1 bedroom na saa hii nimestuka kuwa kwa single kwa bed sitter. From day one ngoretwo ndi wira guku to ni batohete wira guku kwa boma one twambiri na wira wa security to riria mokire ground ri matiethire andu ati thigari kana andu moire youth ya gwitu tuikaraga Mũkuru Riara. Na kuona to gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa thogora wa nyũmba gĩa ciringi 64,000 thirikari ĩmarĩhĩire, ĩndĩ nĩ nginyagia kũmekĩrĩra indo nyũmba kũrĩ na arĩa makeneire gwĩkĩrĩrwo indo ici na magetĩkĩra kũirĩhĩra, ĩndĩ amwe maugĩte mbeca iria marabatarwo kũrĩhĩra indo ici nĩ nyingĩ na ũguo o marenda megũrĩra indo ciao kĩũmbe. Nishatia saini, mimi sitaki hizi vitu. Kwa nini? Ni expensive. Unajua mtu anajua vile atachipachet. Uwezi kuja useme pesa yote unaleta kulipia furniture na nyumba eli hali una hata chakula. Kitu imeni discourage juu ya hii furniture. Hizi vitu ziko kwa hii nyumba. Hata kama utalipia hizo pesa zote, ukitaka kuhama uwezi pepa, uwezi hama nazo. Na wambata nyũmba cia ngoroba cia igũrũ igayanĩtio na gypsum na noruo rũthingo rwa nja rwa nyũmba ici cia igũrũ, ĩndĩ cia thĩ ciakĩtwo na mahiga matheri na iria irĩ mĩena-inĩ. Rĩu makiuga thogora wa nyũmba ici ndũraringana na mwakĩre wacio, na ũguo makoria thogora wa bed sitter ũgũithio kuma ciringi 640 nginyagia ciringi 450. Atutolee kama ni hiyo 640 irudi kama ni 450 ama 540 juu kulingana na ile standard ya nyumba. Ni ombi kutoka kwa wale wenye tumekuja kwa hizi nyumba, at least atuone kama yeye amesema anatoa mtu wa chini akituleta juu. Na kuona gũtirĩ thukuru irĩ hakuhĩ na nyũmba ici, ciana irĩ bataragwo kuoha thabarĩ gũthiĩ Mũkuru nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkũmakĩra thukuru hakuhĩ. Minister wa mĩgũnda na nyũmba Alice Wahome na ũrĩa ũgũtanyĩtwo gũtongoria mĩhang'o ĩno ndanekinya kumana na itũmi itanamenyekana ona thengia wa maũndũ mothe gũkorwo maharĩrĩirio. Akiaria rĩrĩa egũcemanĩtie na atongoria akuma gĩcũa-inĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi, President William Ruto nĩ ateteire waki wa nyũmba cia raithi, akiuga kĩgĩna kĩrĩa kĩrarogotwo to gĩa gwaka nyũmba ici tu, ĩndĩ nĩ nginyagia mathoko. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ ngatho Wangui nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Ngatho mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, no tũkũhũmũka oro rĩngĩ, no ndũgathenge mĩtambo-inĩ. Twĩna riboti makĩria wona twacokereria. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app,
we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation.